Gĩikaro-inĩ na amemba kĩama kĩa Wiper, mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Kalonzo Musyoka nĩ ahithũrĩte atĩ kũrĩ na njama ya kwandĩkithia andũ a mabũrũri ma nanja ta aikia a kura. William Ruto's administration is not going to register aliens as voters. We suspect there could be plans underfoot to register aliens, non-Kenyans, as voters in Kenya. If that happens, it will of course be against the constitution and everything else. Kalonzo akinyita mbaru mĩario ya mũtongoria wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru Kenyatta ya kũria Kenya othe kũrũĩrĩra ihoto ciao cia kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Msikubali mali yenu ya umma muone ikiporwa. Do something about it. I think that's what fatherly advice. That's all we are saying. Therefore, I'm in complete agreement. Not just the Gen Zs, by the way. Every Kenyan now stand up and fight for your right. Ihinda-inĩ o rĩu mũtongoria ũyũ nĩ atũgĩrĩtie MCA ya bunge ya Trans Nzoia akiuga nĩ mareganĩte na ikinya rĩa kũhakwo nĩguo kũingatithia gavana wao George Natembeya. 5 million each of you. So take 2 million now. 3 million after you impeach Natembeya. They are building Natembeya. So, what does that mean? That is gangsterism. And of course, that was what was evident during the impeachment process of Deputy President Rigathi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ikua wa Boshi.